wa maĩ na makĩria kuma kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ ikoretwo ikĩruta wĩra na njĩra itiganĩte gũkũ ingĩ igĩthiĩ na mbere na gwĩkio gabiro na rĩu nyingĩ ciacio nĩ itanyĩtwo gũtanyũkithio ithenya rĩu na rĩrĩa rĩgũcoka rĩnengerwo kũrĩ kaunti ya Naikuru itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩmanyagia maĩ marĩa arĩ matheru. Riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ kana riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ minista wa maĩ kaunti-inĩ ya Naikuru Nelson Mara ta ũrĩa Chege wa Wanjohi aratarĩria. Igongona-inĩ rĩa gũtuga kambuni ya ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ ya Naruwasco na license ĩngĩ njerũ ya gwĩtĩkĩria kambuni ĩno gũthiĩ na mbere gũtungatĩra aikari a Naikuru nĩkuo minista wa maĩ na marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno ahithũrĩtie atĩ makĩria ma tabarĩra cia ũheani wa maĩ matũũra-inĩ ta ndobori 200 kaunti-inĩ ya Naikuru tikoretwo cigĩtungatĩra mũingĩ ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa ũtongoria mũũru ona kana ũteti gũkuruhanio ũheani-inĩ ũcio wa maĩ na rĩu ũigĩrĩrĩki wa kũnyabara ndobori icio ũgũkorwo ũgĩthamio kuma moko-inĩ ma mũingĩ na ũneanwo kũrĩ kambuni iria cikwĩhokerwo ũigĩrĩrĩki wa kũheana ũtungata wa maĩ matheru ma kũhũthĩrwo nĩ mũingĩ matũũra-inĩ. Board members wetu nimewajulisha vile vile kampuni yetu ya Nawasco maybe tuna ni special when we are managing projects. Actually, our water is cheaper by more than 100%. If you go out there, those community managed projects, they are very expensive. Even it becomes disadvantageous to the poor. Korir nĩongereire atĩ nĩmacemanagia na thĩna rĩrĩa mĩberethi ĩrĩa ĩtambagia maĩ matũũra-inĩ yathũkangio hĩndĩ ya waki wa mabarabara akĩhoya mũingĩ kuonagia arĩa marathondeka kũrĩa mĩberethi ĩgerete nĩguo gwĩthemana na kwagaga gũkinyĩrwo nĩ maĩ kwa ihinda iraya. Maĩ kũrĩ mũingĩ gũkũ amwe ao makĩũria Naruwasco kũgacĩrithia ũtungata wayo makĩria kuona kũrĩ na mathenya ũtungata-inĩ wayo mĩena ĩmwe. Leo nikagundua kwa hii mkutano public participation ya kwamba hakuna mtu ako na ruhusa kupeana maji bila license. My name is Teacher Helen John. Tambo sana Nakuru used to have a lot of problems of water, but I went away and came back after 30 years and I've realized the problems are really lessened. So I would like to say that Naruwasco is doing some good job. I'm very happy. Apart from a few problems, for example, I have a plot which I'm building at Mbaroko and I don't use that water, but I'm billed every month. So I was requesting if maybe, okay, 350 is a standard charge, but if it can be reduced maybe even to 200, we can be very happy. Kwa majina yangu naitwa Samuel Mokua na mimi ni mkaaji wa Gilgil. Mwanzo tulikuta kulikuwa na tangi ya Kiitaliano ya zamani. Sisi kama wenyeji wa Kambe Somali tungeomba Naruwasco ichukulie hii mradi ndio iweze kuweka ile tangi maji. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Wanjohi. Thengiũ mũno.